muno kiria gicungagiriria andu guthie bururi wa Saudi Arabia kana nja wa bururi na guku ngafu nako ni kwaga mawira guku Kenya. Ningi wira uria wonekana Kenya ukona ndurakuhe mbeca cingiguteithia kana cihingie mabataro maku, ukona ubatie kwihe gitio umenye ni wira wa gutwara ku tondu kaingi nyumba cina athuri kunu koraga atumia aku me wiru muno no ukota na intentions ya maundu moru no nginya kuheta hetukira handu hena muthuri atumia acio makona meciria moru muno na no wone mambia gugu treat uru na ti undu moru urekire no ni gwiciriria muthuri waku ni arakwenda ugakoraga ni maragu treat uru. Koguo mwiri turutaga wira Saudi Arabia ungihota avoid kugerera haria anake akana athuri a nyumba mararutira wira na atumia aku ni megukwenda na magutreat wega muno tondu thina wao munene ukoragwo uri ucio. Thina ungi ni ciana mangiona ni urarora ciana ciao wega ona no makuongerere nginya mushara. Ni kwaria ciaragia ukowenio mothe na ni ahenetio ungi na ndangigwa thoni ena mutumia atigite nyumba na riria mwinake akuonagia nowe wake uri wa mumwe. Cia mwanya mwiroreri wa KT Infinity na wandu wa Mwangi ndimunyite ugeni muthenya umuthi tucokete kundu gwikaine ta Ruiru na tukite gucerera mugeni wa mwanya muno uria aratwira ati despite gukorwo tukigwa ati andu mathie Saudi Arabia kwi maundu makao magimahanikira matari mega, we arenda gutwira the positive side ya gukorwo ugithie ku na ningi akora agitutariria ati niki gitumaga andu makorwo makigerera mathina riria meku na tondu twina wandu wa Mwangi ni gwenda gukorwo ngimunyita ugeni amugeithie na atutware na hau mbere. Karibu. Yes, gano cia muno erori twa muthenya wa umuthi ni ngagitwo bathi wa Mwangi togo kietsa korwa kiuga muthenya wa umuthi tuna mugeni wa mwanya muno makiria ugu mwakiro ni kitwo ro Saudi Arabia uria tuigwaga ati andu mathia kuria magatezo muthenya wa umuthi tutinokana mundu wa tezo kana mundu athiete kuria na akona mawega ma guthie Saudi Arabia kitwa kiuga he bata tumurehere mugeni uyu na ni muko mukiigura maundu maria kana wega uria hakiri kuria mwana wa Saudi Arabia athiete muno akimunyitio ngeni korwa gitugeithia aturewe no na nikiara itawa kanitha. Karibu sana. Thank you. Hamarito makwa njitagwo Susan Wangeshi wa Bure guciarirwo ni Karati na ngirererwo kundu gwitagwo Oljororok Kangwe mwena wa Nyandarua. Yes. Susan mwashara mwana turi andu atandatu na ndi wa keri airetu. Yeah. Muturire wa ureri wataria ki? Ndarerirwo wega undu kwari na challenges cia mbeca na ki no ndagithomire nginya primary ndacoka ngithi high school ngiarikiri high school ngiambiriria kuhaso. Yeah, ndabiri kuhaso de very young by the way. Niki giacungiririo ukorwo wega kusana ketwa niä tene kuma ndä class 6 nä ndambätie kå cukuru ngauga ndärenda gå thiä gå thå kuma tondå ndonaga gwitå tåtiarä na mbeca twarä na mathä na hapa na pale. Koguo ndendete gå korwo ngä inua family yakwa na ndendaga gå korwo ngä thå kuma na ndendete kå ruta wä ra nä kä o ndendaga gå tiga cukuru thi ngathå kume. Class 6 hiyo ni urecirio niguo ndeciragie na ndanora ngiura cukuru ngicoka nginyitwo ngicokio. Wora wathie ndoro na njathire kunene ndakinyire Oljororok town nginyitwo ni thigari ngicokio cukuru. Atiriri wikana kanini na ni urora uthiite ku? Ndaigua ni gukona Nairobi riu ndoraga thie Nairobi ngethe wira njethembie wira uria ngona riu ndahenereirio ni mundu ati no nyandikwo wira handu hari na M-Pesa riu ndendaga thii karute wira ucio nyone mbia. Form 2 wakinyira form 2? Form 1 form 2 ona ndiarikire. Warega wathie ku? Ndorire ngiamba guthie Mombasa kuru ndathire ngiandikwo wira wa nyumba gicoka na gwitå gicagi gikaikara gicoka riu 2019 ngithii bururi wa Saudi Arabia. Yes. Connection ya Mombasa no agwethera ni muiritu ungi wari murata wakwa
Koguo niwe wakwire nginya gabe? Niwe. Okay. Ona twathire nake. Rĩrĩa mũkwathana Although ndarĩ underage no ndagĩthire kũruta wĩra. Mũkwathana gũgũikarĩra atĩa? Ona ndaikarire mũno, ndaikarire o mweri ũmwe tondũ ũrĩa ndathire, ũrĩa ndeciragia tiguo ndathire gũkora, ndathire ngĩcemania na mathĩna mangĩ iteciragia, ngĩkorwo na wĩra ũrĩa ngwĩtagĩrwo bado ũrĩa ona mathĩna ũkĩrema, ngĩcoka gwitũ. Atiriri, expectations yaku ũgĩthiĩ Mombasa ta weciragia gũkora kĩ? Niĩ ndeciragia ngũthiĩ ndute wĩra ũcio ndatwarwo hatarĩ kũgiana na mũndũ, nĩ ngaruta wĩra ngarĩhwo mbeca ciakwa, ngateithia aciari akwa. Yes. Nĩ challenges irĩkũ wakoranire nacio na kũu Mombasa? Ndathiĩ Mombasa kũrĩa ndathire ngĩandĩkwo wĩra, nĩ ndagiagwo, onakorwo ti kũgio mũno ndaũkĩragio tene, na ndiamenyerete ũguo, gũkĩrio thaa 10 ngatinda ngĩruta wĩra na mũthuri wa kũu kũngia, koguo ngĩtiga wĩra. Angiagwo na o kũngia ũrĩa athuri magiaga airĩtu. Ngũria atĩrĩ, wĩ Mombasa mamu wanyu matigũgwetha? Mekũnjetha mũno, although ndahũrire thimũ mũthenya ũmwe ngũmera ndĩ safe, na ngĩcoka ngĩhoria thimũ, koguo ona no ndamerire ndĩ Mombasa, no kuma hau mweri ũcio ũmwe matiamenyire ndahanaga atĩa kĩ, no nĩ mathire nginya gwa borithi makiuga nĩ njũrĩte. Na wona nĩ ũragio na wĩ kairĩtu kanini, ndũkwĩrira wĩcirie gũcoka na mũciĩ ũthiĩ ũgathome? Rĩu ũhoro wa gũthoma ndwanjũkire rĩngĩ hakiri-inĩ tondũ nĩ ũndũ ndatuĩte itua gũtigana naguo, ndendaga gũthũkũma nyone mbia. Wahoraga mbia? Ndeciragia ũhoro wa mbeca. Ndũrĩ weciria gĩthomo? Njuge ngĩkorwo no nyone mbeca na njĩra ingĩ ona itathomete, no kũruta wĩra niĩ thũkũme. Na mĩaka What? Mama nĩ matigũkũrumia tondũ wĩ underage? Rĩu harĩa ndatiga cukuru ndathiĩ Mombasa, ndoka mũciĩ bado ndiaikarire tondũ ndarĩhĩirwo course nĩ my dad, andĩhĩra course bado ngĩikara kĩndũ 1 month bado ngĩremwo, ngĩũka Nairobi ngĩambia kũruta wĩra wa nyũmba na hoteli. Nairobi na kuoka kwa? Ndoka ndahostirwo bado nĩ a friend. Ngĩcoka ngiuma kũu kwa friend ngĩthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba. Huko Nairobi? Experience yako nayo yarĩ? Gũtiarĩ kũru tondũ kũu kwarĩ gwa single mom, koguo ndaikaikarire kũu. Ndũragio rĩ? Kũu ndiagiagwo, ndaikaikarire. Thĩna nĩ kũgĩa? Thĩna warĩ o kũgĩa. Na kũu nĩkĩngĩria cũngĩrĩria mũno? Kũu nĩ kamũcara karĩ kanini, tondũ warĩhagwo karĩ ka 5,000. Koguo kona gatingĩigana gũtũma ũteithie na mũciĩ? Na gatingĩnjigana na kaigane mũciĩ. Kuma hau ũgũcoka ũrore nakũ? Rĩu ndauma kũu 2018 ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kĩrĩa-inĩ mũkawa-inĩ. 2018 ngĩandĩkwo Karau handũ harĩ na mũkawa, ngĩikara almost 2018 yothe. 2019 ngĩcoka Nairobi na gũkũ ndagũrĩti, ngĩruta kũu nginya 2019 mweri wa 10 nĩgetha ngĩambĩrĩria process ya gũthiĩ Saudi Arabia. Ta tũtware gathabarĩ kau ka mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Saudi Arabia nĩkĩ akoragwo akĩenda na agĩetha documents ta irĩkũ? Mũno kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria andũ gũthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia kana nja wa bũrũri na gũkũ ngabu nako nĩ kwaga mawĩra gũkũ Kenya. Ningĩ wĩra ũrĩa wonekana Kenya ũkona ndũrakũhe mbeca cingĩgũteithia kana cihingie mabataro maku, ũkona kaba ũthiĩ bũrũri ũcio. Kĩrĩa gĩbatarĩkanaga ũgĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia no commission nini, gĩbandĩ na birth certificate na photocopy ya ibandĩ cia aciari. Nĩ good to go. Ũgũthiĩ wĩ wika kana hena andũ maragũtwara? Ũkũhũthĩra agent. Agent uga ka commission kanini ta kaigana? Okay, it depends nĩ kũ ũrathiĩ, koguo ndingĩmaugĩra tondũ othe matirĩhagio ũndũ ũmwe. No nĩ ta mbia cigana? Rĩngĩ nĩ Saudi ona most ni free kana cithiĩte mũno 10k.
Ũgũtinia atĩa ici 10K? Ũmarĩhaga wona visa. Waheo visa. Waheo visa nĩguo. Koguo ti atĩ mũndũ genuine agwĩtagia after visa yauma. Koguo ti atĩ nyambe thiĩ ndakinya nyambie kũrengwo mũcara-inĩ wakwa. Aca, wathiĩ kũu ndũrengagwo mũcara. Okay. Yeah. Nĩ wona visa na everything. Thabarĩ ya gũthiĩ Saudi ũgũthiĩ atĩa? Gũcokia thutha. Ũtanathiĩ Saudi bado rĩ nĩ gũthiagwo cukuru ya 1 month training. Tukamba gwĩka training ya ũrĩa mũgũthiĩ kũruta wĩra kũu. Ũrĩa ũbatiĩ kwĩbehave kũu na discipline nakĩ tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ ekaga Kenya kũu ũtangĩthiĩ gwĩka. So nĩ mũthiaga gũthomithio maũndũ marĩa mũgwĩka kũu na marĩa mũtangĩka. Wĩ mũirĩtu kaingĩ arĩa mathiaga wĩra wa wĩra Saudi Arabia nĩ moĩ wathiĩ kũu ndũbataire gũkorwo na boyfriend na arĩa manyuaga nĩ moĩ kũu gũtirĩ njohi. Koguo ũbundithagio gũkorwo wĩ mũndũ addicted no hinya gũthiĩ kũu. Nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩbundithio thĩinĩ wa training ĩyo? Like nĩ maũndũ ma first aid arĩa matekĩte na housekeeping. Ũguo mawĩra ta macio. Ta tũtarĩrie wega mũndũ ũtoĩ. Mũndũ ũtoĩ no kũbundithia maũndũ ma housekeeping ta kwara marĩrĩ, ũrĩa nyũmba cia kũu cithambagio, ũrĩa ciana cia kũu ciroragwo tondũ nĩ different mũno na gũkũ ũrĩa maũndũ mekagwo kũu. Ta rĩu kũu rĩu harĩa ũrĩa ũgũkĩara ũrĩrĩ, ũrĩa ũgũbanga pillows, ũrĩa ũgũbanga mĩrĩngĩti and all that. Na okorwo nĩ kũruga rĩu mũkonio kũruga irio cia kũu, mũkonio kũ-bake cake. Ciana kũrora okorwo nĩ mwana ũrarora maita maingĩ mũroraga 24/7. Okorwo wandĩkĩrwo mwana wandĩkagĩrwo mwana family iria yani ndogu ciandĩkagĩra mũndũ mwana ũmwe nĩgetha ndũgakorwo na wĩra ũngĩ ũraruta tondũ ciana cia kũu kwao ciroragwo ta matumbĩ. Citiendaga ciũkorwo na gathĩna ona kanini. Rĩu tuge mũciĩ wĩna ciana ta ithatũ o mwana ena mũirĩtu? Kaingĩ family iria ndogu nĩguo gũkoragwo no ĩkorwo nĩ kĩrathi gĩa thĩ hanini makorwo mandĩkĩte mũndũ ũmwe rĩ arekagwo arĩruta mawĩra maya mangĩ aciari macoka nyambe arore mwana. Kũngĩkorwo kwĩna mwana mũnini no kũngĩkorwo gũtarĩ ciana nini no arute mawĩra make. He kaũndũ wakorwo ũkĩtũgwetera ũhoro wa gũthambia nyũmba? Arĩ na formula? Nĩ cirĩ formula tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa floor ikoragwo imwe cia mbaũ cihuragwo na maguta imwe, he maguta mahuraga floor, na kũngĩkorwo na tiles ũrĩa mũndũ gwake endaga gũthambio, kwĩ mendaga gũthambia na thabuni na kwĩ mendaga tu ũhure hanini na maĩ. Rĩu nĩguo muonagia. So nĩ warĩkia training, the next step ikoragwo ĩrĩkũ nĩguo ũthiĩ na? Rĩu warĩkia training mwĩkaga training before nginya passport yume ũngĩkorwo ndũrarĩ yauma, arabu rĩu ĩkaneanwo embassy, arabu rĩu ũgeterera visa yaku yoka ũgetwo ũgathiĩ rĩu wĩra. Tuge ndĩrathiĩ na agent, ngiuma gũkũ Kenya nĩ ngũkorwo ngĩmenya exactly ndĩrathiĩ gwĩka atĩa kũu? Nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya tondũ nĩ ũgũkorwo wĩrĩtwo. Koguo no ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrathiĩ gwĩka na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya nĩa megũkũgĩra nĩ ũkwĩrwo. Na nĩ ndona andũ makiuga nderĩtwo ndĩrathiĩ gwĩka ũndũ mũna no ndakinya kũu ngĩkora tiguo. Actually on TikTok recently he mũndũ ndĩronire agĩkora anake makiuga mathire Dubai no magĩkora wĩra ũrĩa merĩtwo tiguo mathire kũruta. Nĩ kũhanĩkaga ũguo? Nĩ kũhanĩkaga ũguo sometimes ũngĩkorwo ũrathire na agent ũtarĩ genuine, hakorwo nĩ agent warĩ mũruti kũrĩa arathire, hakorwo agent nĩ kũmũrekereria mũrekereirie gũtirĩ wĩra ta ũcio warĩ kuo, endaga kuoya mbeca cia mũndũ ũcio tondũ men mostly nĩ marĩhaga mbeca njega gũthiĩ nakũu. Agakorwo agent ũcio nĩ kũmũyuca aramũyucire aramũtwara nakũu hatarĩ wĩra. Nĩ assurance ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩnayo atĩ ndauma haha ndathiĩ wĩra wa nyũmba? Ũngĩcemania na agent genuine tondũ makoragwo kuo. Nĩ ũrauga ũhoro wa agent, ũmenya atĩa nĩ agent? Ũkũmenya atĩa mũndũ ũcio nĩ agent? Na nĩ aingĩ gũkũ? Mekuo, ũngĩona mũndũ genuine amwe nĩ meraga mũndũ ũrĩhe mbeca half, icio ingĩ ũkarĩha wĩ nakũu, magakũrenga mũcara-inĩ ta mĩeri igana na magakũrengaga nini nginya ũrĩkie kũrĩha mbeca ciaku.
Cingĩkorwo nĩ iria nyingĩ tuge nĩ ta 150k ũkatiga ta 50 ũgathiĩ na kuo igana ũkamarĩha kahora. Yeah. Aya nĩ woya ndege nĩ wakinya Saudi Arabia. Ũkũmenya atĩa harĩa ũkwambĩrĩria? Rĩu wakinya Saudi Arabia mũkoragwo in uniform, arabu arĩa maramũgĩra nĩ makoragwo merĩtwo ũrĩa mũgũkorwo mwĩkĩrĩte, koguo mwathiĩ tondũ kambuni yao nĩ yandĩkĩrĩtwo arĩa mũthiaga mũkagĩrwo nĩ mũndũ kũringana na kambuni ĩrĩa yamũrehe mũkagĩrwo. Koguo ti atĩ mũkwandĩki nĩ wagũkũgĩra airport? Aca. Mũthiaga kambuni-inĩ ya mũndũ rĩu mwandĩki akamuoya kũu mũgatwarwo kambuni-inĩ ofici mũkagĩrwo kũu. Yes. Mũcokia mbari. Mwakiuma gũkũkega. Experience ka ũkuone gatege na kũrĩ. Gakũhana atĩa? Hĩndĩ ya mbere ndaiguĩte guoya. Mũthenya wa mbere gũkuo ndaiguĩte guoya ĩkĩũmbũka na thiũrũra. Ndiaugire no ndanyitĩte mũndũ twariganĩtie hau na hinya mũno ndege ĩkĩũmbũka. Mũno ndaiguĩte guoya. No rĩu mũndũ akĩmenyera ndaiguaga guoya. With time mũndũ athiĩ akĩmenyera. With time mũndũ athiĩ akĩmenyeraga, ũguo niĩ ti ndamenyerire biũ no korwo ndĩgĩthiangĩte. Rĩu kũrĩa nĩ mwathiĩ gwĩkĩrĩa gwĩ kambuni icio ciragwĩtĩte wĩra. Ũgacoka ũkumania na ũkagĩrwo. Wagĩrwo ofici-inĩ ĩrĩa rĩu ũkwandĩkĩte mũthiaga gwake nyũmba, okorwo ta mũthenya wa mbere ũkahurũka, the next day rĩu ũkambia kuonio wĩra ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũruta. Okorwo wekora wĩ wika nyũmba ĩyo rĩu ũkonio mawĩra marĩa ũbatiĩ kũruta na mathaa marĩa ũbatiĩ kũruta. Mokorwo mũrĩ aingĩ bado mũgabanga na ũrĩa mũkũruta wĩra. No gũkũ nĩguo ũkĩmenya wathiĩ kwĩ? Aca, rĩu gũkũ ndũkoragwo ũkĩmenya, no nĩũkoragwo wonetio maratathi contract ũgĩsign na ũkona rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, no ndũkoragwo ũkĩmenya family yake kana nĩandĩkĩte mũndũ ũngĩ kana ndandĩkĩte. Ta tũhe ka experience gaku rita rĩaku rĩa mbere wathire kari? Ndathiĩ rĩa mbere ndagĩrirwo nĩ mwanake wa boss yakwa kũrĩa ndathire kũruta wĩra. Ngĩthiĩ gwake ngĩcoka ngĩtwarwo hwainĩ kũrĩa ndabatiĩ kũruta wĩra. Ndathiĩ ndakorire mũtumia na cũcũ kũu, ngĩrwo nĩ kuo ndĩrĩrutaga. Nĩ ndarĩ na hard time mũno tondũ matiaragia Gĩthũngũ, maragia Kĩarabu tu. Koguo ndarĩ na hard time mũno gũikara nao mĩeri 3 ya mbere, tondũ ingĩendire kũmera ũndũ kana mende kũnjĩra ũndũ mahũragĩra mwanake ũcio wake thimũ, nganengerwo ngerwo ũndũ fulani. Onokorwo nĩ gĩciko ndĩrerwo thambie mahũragĩra ũcio thimũ akanjĩra na Gĩthũngũ. Na rĩu ũkũhota gũ-communicate nao atĩa later on? Ndacokire ngĩmenya Kĩarabu tondũ gũtiarĩ lugha ĩngĩaragio nyũmba ĩyo no Kĩarabu. Ndathiĩ rĩu ngĩkĩmenya, rĩu ndetio kĩndũ ngamenya nĩkĩo, rĩu ngĩthiĩ ũguo nginya rĩu ngĩambia kwaria ngĩkĩmenya. No gũkũruta? Ndiarutirwo, ndekorire nĩmenyire tondũ o matithiĩ mabundithia Gĩthũngũ nĩ akũrũ matiĩnyita, ngĩona niĩ nĩ mũhũthũ wa kũmenya Kĩarabu. Gũikarania nao mĩeri 3. Thabarĩ kau kahana atĩa? Hatiarĩ koru no nĩ mamboaga tondũ nĩtwahĩtanagia mũno tondũ ndiranyita. Ta for example watũmwo cumbĩ ũkarehe cukari, nĩ ndĩranyita kĩrĩa wetio, magakwĩra ti kĩu, wacoka riko kũrehe kĩndũ ũkarehe kĩngĩ, makona no mokĩrire kwĩgĩrĩra, moka makangũma mũno, makanjĩra ndiranyitithania, marakũma na Kĩarabu. Koguo ũgũthoma ũmothiũ mau ũmenye ti kwega? No ti atĩ marĩ ũru, rĩu nĩ harĩa rĩrĩ tũtanyitanaga lugha. No nĩ marĩega, nĩ mani-welcome wega, no rĩu lugha nĩ tuoranagwo. Na kũu nĩ wĩra ũrĩkũ warutaga? Kũu ndarutaga wĩra wa okorora nyũmba, gũthambia nyũmba. Karĩ kanyũmba kanini ka mbere, karĩ o kanyũmba ka rumu o 5. Koguo nĩ wĩra wakwa warĩ o wa gũthambia nyũmba na gũthambia indo, ti ndarugaga, hatirĩ wĩra ũngĩ ndarutaga kũu. Nĩ mũtumia ũcio wakwa nĩwe warugaga. Ona gĩtũmi gĩa thikũ nĩ harĩa matendaga gũtiga mamu wao waika tondũ arĩ mũkũrũ, rĩrĩa araumagara nĩkĩo endaga gũkorwo na mũndũ nyũmba. Nguo nĩ ũkũhũra kũ? Nĩ macini. Ũkũhũragwo na macini. Most of the houses nĩguo kũu? Guothe. Koguo andũ matirĩ moka kuga atĩ?
kana nikio andũ aingĩ makendaga gũthiĩ wĩra na kũu tondũ nĩ mũhũthũ no ti mũhũthũ ũguo tondũ nĩ ũgũkorwo nakuo rĩ kũringana gũtirĩ andũ anyu me kũu rĩ nĩ ũkũboeka na no ũkuona mwahĩtania nao ta wĩ very lonely tondũ ndũrĩ friend wa kũrĩrĩra kana wĩkate tondũ andũ no mahĩtanagia nginya ũrĩa ũngĩkari na family mũhĩtanie rĩ rĩu kũu nakuo mwahĩtania nĩ ũiguaga wĩ very lonely tondũ gũtirĩ mũndũ wanyu wĩ hau ũngĩaria nake. we mĩeri ĩtatũ ya mbere maikarĩte nĩ mũmire mwaikanĩtie na mũno? Mĩeri ĩtatũ ya mbere twahĩtanagĩrio ũru kwaga kũiguana nake tũtiahĩtanĩirie maũndũ mangĩ twahĩtire kũhĩtania hanini thutha-inĩ na mwanake wakwa. mwanake nĩ kĩĩ? Mwanake twarĩ arika na nĩ twairanaga hanini rĩu ithonire nĩ arandũma mũno rĩ na niĩ ndarega nĩ ndang'athagia mũthenya ũmwe tũkĩoyana kahũa. Ndũkũingatwo? Ndingĩingatwo tondũ rĩu nĩwona nĩwe wanyambia na rĩu tondũ mami wao nĩ amenyaga nĩ tũiranaga ndatindanagĩrĩra na ithuĩ no kũmũkania mũkanirie kũnjogothaga. Koguo kũruta wĩra kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2. Mĩaka ĩyo 2 kwarĩ atĩa? Kwarĩ kwega niĩ ndingĩ complain kwarĩ kwega onokorwo nĩ twahĩtanagia rĩ no kũhĩtania kũrĩa mũngĩhĩtania na mũndũ kawaida gwakorwo nĩ wĩrirwo ta rĩngĩ wĩke ũndũ wariganĩrwo no hakorwo hatirĩ maũndũ mangĩ maingĩ ũgwĩkaga wariganĩrwo orio ĩ akarakara ningĩ arakara ũkona arakara ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩrakara ndagĩka 3 na ũhoro ũcio ũthire na tũgacoka gũikara no ũrĩa twaikaraga. tondũ nĩ tũra rita rĩa mbere waikarire kũu mĩeri ĩtatũ gũcoka ũgĩthamĩrio kũu? Aca mĩeri ĩyo ĩtatũ ngugaga ndarĩ na challenge ya gũikarania nao rĩ ti gũthama ndathamire njugire ũguo nĩ ũndũ wa ruga rĩu kuma hau ndamenyire kwaria Kĩarabu hanini koguo rĩu gũtiarĩ na challenges ũhoro-inĩ wa mĩario na kũiguithania. So mĩaka ĩno 2 waikara nyũmba-inĩ ĩyo? Ndaikarire kũu mĩaka 2 ngĩcoka Kenya. Kuma hau ũcoke okuo rĩngĩ after how long? Ndacoka gũkũ ndaikarire mĩeri 3 ndaikarire vacation ya mĩeri 3 ngĩcoka though ndiacokire rĩu kũu ndathire kũu apply upya nyũmba-inĩ ĩngĩ. Ndacoka nyũmba-inĩ kũrĩa ndathire ndaikarire mweri ũmwe tu ngĩcoka ngĩcenjio rĩu ngĩtwarwo kũngĩ. Ngũria atĩrĩrĩ wacoka nĩkĩ? Ndacoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ kende mũcokie thutha harĩa ngũmwĩraga nĩ ndoraga cukuru ngethe wĩra rĩ twaikaraga Broti nĩ gũkombora twakomboraga Broti na gũkũ kĩrĩa Kangũĩ kũndũ gwĩta Njororoka Kangũĩ nĩ gũkombora twakomboraga nyũmba so ndendaga nyone nĩ ngaruta aciari akwa Broti nĩkĩo ndendaga kũruta wĩra. Rĩrĩa ndathire ngĩikara mĩaka 2 ya mbere mwaka wa mbere ndamatũmĩire mbeca ngĩmera magũre gakuota ka mũgũnda. Mwaka wa kerĩ mbeca iria ndarĩ nacio ndathire ngĩaka nyũmba ya rumu 4 na magĩthama Broti rĩu mbeca cia kuona ciathirĩra hau cia mĩaka 2 citiandurire ndarĩ sawa ndekire ũrĩa nderiragĩria gwĩka. Na rita rĩrĩ wagĩcoka nĩkĩ? Rita rĩu nĩrĩo ndacokire tondũ ndoka ndirĩ na mbeca ngĩcoka. Ndiacokire rĩngĩ rĩu ndacoka na kũu nĩgetha kĩrĩa kĩratũmire njoke Kenya. Asa nĩ wauma Saudi nĩ wakĩire aciari nĩ wacoka Saudi o rĩngĩ kana wathiĩte kũndũ? Ndokire rĩu ndacokire gũkũ makire ndĩ gũkũ ngĩcoka rĩu ngĩcoka Saudi. Rĩu ndacoka Saudi ndĩraikarire mwaka ũmwe na mĩeri 7. Wacoka wĩna itanya rĩa gwĩka atĩa? Rĩu ngĩcoka he maũndũ itarĩkĩtie gwĩka nyũmba na gwĩkĩra thitima na kĩũgũ nĩmo maũndũ marĩa ndatigĩtie gwĩka na no ndarĩ na aim ya kũiga biacara na gwĩka maũndũ mangĩ. Gũkũ wathiĩ nakuo maica marĩ atĩa? Kũrĩa ndathire kwa mbere rĩ kũrĩa rĩu ndaumire gũkũ ngĩthiĩ gũtiarĩ kwega madamu wakwa tũtiaiguanire koguo ndaikarire mweri ũmwe ngĩcokia obici ngĩmera manjenjerie nyũmba. Nĩugaga nĩ ũregaga wĩra ũgacokia obici ũgacenjerio nyũmba.
koguo rĩu ndathi ko mũthuri waku arĩ mwega, ciana ciake ciarĩ njega, no mũtumia arĩ na ngoro njũru. Niĩ ndihotanaga na andũ a ngoro njũru. Ukiuga ngoro njũru urenda Kumaanisha nĩ mũndũ wa Kisirani, nginya mwaruga nĩ araigua wĩru ndĩrenda mũruga irio cia Afrika, tondũ arugaga irio bani tũtendaga twarĩ erĩ mũ Uganda na niĩ. Rĩu mũthuri waku nĩ atũgũraga irio cia Afrika ta nginya mũtu wa ngima na kĩũguo, no ndendaga tũruge, twaruga akambia kũnegena akiuga gũtirĩ nyũngũ igĩrĩ cirĩrugagwo kũu and all that. Niĩ twĩna tũtingĩhotana nake, no nĩgetha nyone kũu wega rĩ, he kĩbalbu kĩnene maya mekĩragwo gũkũ nyũmba-inĩ cia Arabu, na nyũmba cia gũkũ nĩ kũrĩ cikoragwo na tũkĩrĩa tũingĩ tũcainaga. Mũthenya ũmwe akĩnjĩra ndĩtũrutanie ndĩtũhure, nĩ twarĩ tũingĩ, ndatũrora ngĩmwĩra madamu niĩ ndingĩhota, okorwo no hote kũhura tu nĩ njoke obici, ndikwenda wĩra. Nĩndamenyete na nĩndamenyaga ndirenda wĩra, no gwetha no kũrigwo ndarigagwo ingĩmwĩra atĩ ndigũikara kũu, no rĩu harĩa ndĩronire nĩ araguaga na bado ngĩmwĩra rĩu hau ndingĩhaimba igũrũ ndute nyamũ icio. Ngĩrega wĩra, mũthuri arĩ pilot na nĩ athiaga wĩra, akĩnjĩra njikare nyũmba, kwarĩ Thursday, akĩnjĩra njikare kũu itekũruta wĩra nginya Sunday, acoka Sunday anjokie obici, ngĩcenjerio rĩu nyũmba, ngĩtwarwo kũndũ kwarĩ kwega mũno. Kwagĩra na kĩ? Harĩa kũragĩrĩra nĩ rĩrĩ, kũrĩa kũngĩ ndarĩ kwa mbere kwarĩ kwega, no gũtiarĩ na freedom ya kuma nja na kĩ. Rĩu kaingĩ nyũmba cia Saudi Arabia wathi kũruta wĩra gũtithiagwo nja, mũthiaga nao rĩrĩa marathi ta supermarket kana kũu, gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ nja wĩ wika. Rĩu kũu ndĩrauga kwarĩ kwega rĩ, ndarĩ na freedom, nĩ ingĩathire nginya ndĩ wika, nĩ ingĩamwĩrire nginya ndĩrenda gũthiĩ party ya my friend na areke thiĩ, ndarĩ na thĩna. Rĩu kũu kwarĩ kwega. Kũu kwarĩ kwega mũno, ndingĩgũcambia. Ngoka gũtigĩra wĩra kũu nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire ndige wĩra kũu rĩ, nĩ mũirĩtu wa kũu nĩ wĩra wakwa rĩu warĩ wa nani, ũkũrora mũirĩtu warĩ na mĩaka 15, gĩthiĩ kũu arĩ 14 years, akinyirie ona 14 years akinyirie ndĩ kũu actually. Agĩcoka rĩu niĩ ndaroraga kũmũtwara cukuru, kũmũkĩria kĩroko na gũthiĩ nake kũrĩa arenda gũthiĩ. Ũcio noguo wĩra warĩ wakwa kũu nyũmba ĩyo. Wakinya Saudi nĩ culture shock ĩrĩkũ ũkoranaga nacio? Sorry? Wakinya kũu nĩ maũndũ marĩkũ wonire mena ũtiganu mũno na marĩa me gũkũ Kenya? Kwa mbere nĩ kũingiuga kwarĩ na maũndũ mena ũtiganu mũno, tondũ mawĩtĩkio mao rĩ, nĩ andũ arĩa ithĩramu rĩa thĩinĩ biũ, makũringĩrĩria nginya mũndũ atuĩke mũithĩramu, though niĩ nĩ ndamonirie niĩ ndirĩ interested, na mũico magĩtiga kũningĩrĩria. Na kwĩyoha mũtwe, rĩu macio nĩ maũndũ marĩa ndekaga ndonaga nĩ different na ũrĩa njĩkaga na gwĩkĩra nguo ndaihu. No rĩu gũkũ ndĩrauga kwarĩ kwega niĩ ndingiuga kwarĩ na different nene, tondũ gwĩkĩra wĩkĩraga ũrĩa ũngĩkĩra Kenya, na gũtirĩ kwĩyoha mĩtwe na ndũraringĩrĩrio kũhoya Ũithĩramu okorwo ndũrenda. Kwa mbere nĩ ndekĩraga ma oversize na dress, no rĩu gũkũ ndirekĩraga, kũu kũrarĩ kwega. Koguo kũu nginya njuĩrĩ nĩ ũkũrekereria? Ona nĩ ndatumaga nginya ndĩ kũu, nginya rasta. Tondũ nĩ marekaga nginya thiĩ ngagũre braids na andũ, ona saluni ingĩendire gũthiĩ nĩ mangĩarekire thiĩ. Mĩbuto nĩ gwĩkĩra? Nĩ ndekĩraga. Koguo acio matiarĩ na thĩna ũcio mũnene? Aca, matiarĩ. Rĩu wĩ kũu rĩ, wanathambia indo ta nyoka, tũmaũndũ tũu tũiguaga? Arabu aingĩ kwanza matiendete nyoka, na nĩ hinya mũno ũkore nyoka kwa Mũarabu, tondũ nĩ beliefs ciao rĩ, ona matingĩrĩithia nyoka. Aingĩ ona ũngĩkora mũndũ aca, macio nĩ maheni. Tũkĩonaga andũ makiuga ndathambagia nyoka ngakĩũra. Aca, gũtikoragwo maũndũ ta mau. Nyoka? Aca, gũtikoragwo maũndũ ta mau. Nyau nĩ kũrĩ na ngui, no nyoka gũtirĩ. Na bado ona ngui ti cia gũthiĩ atĩ gũthambio kana gwĩka maũndũ mangĩ njiguaga kũu. Na niĩ
kana we urauga kuringana na uria we una kuringana na uria kuringana na niĩ maundu ta macio niĩ ndirĩ ndona na ndirĩ ndaigua mũndũ njũĩ ũthiĩte kũu akiuga nĩonete maundu ta macio tondu hari andu aingĩ njũĩ mekũu na matirĩ makorwo makiona maundu ta macio. Wĩ kũu Saudi wokĩraga mathaa marĩkũ na ũgakoma mathaa ta marĩkũ? Ndokĩraga 6 ngaharĩria mũirĩtu kana kũmũkĩria akĩharĩria agathi cukuru tondu arĩ mũirĩtu mũnene arĩ 15 years eharĩria agathi cukuru ngamũtwara ngacoka ngamũgĩra thaa 8 kana ngamũgĩra thaa 7 tukainũka. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndarutaga. Koguo ndwarutaga wĩra wa nyũmba gũthambia? Aca, kwarĩ na airĩtu 5 a wĩra nyũmba ĩyo. O mũndũ na wĩra wake? Yes, kwarĩ na gũthambia na nĩ kwarĩ ciana. Gwa gũkoma kwarĩ kwega tondu twarĩ na mũndũ room yake ina bafu and everything, cabinet, kwarĩ kwega. Wĩ kũu wanakora room ũrerwo ndũkaingĩre? Aca, gũtirĩ room twanerwo tũtikaingĩre kũu. Nginya master bedroom gũtirĩ room tũtangĩaingĩrire. Yes. Master bedroom ũkũgĩra tu kwa? Master bedroom no kũingĩra tondu maybe nĩ wetwo kana ũrĩa ũrutaga kũu nĩ agwĩta ũmũteithie ũndũ no gũthiĩ. Nĩ mũgũteithania tondu tuge maybe niĩ ndĩrenda gũthiĩ nja, tuge hena mũrata wakwa tũracemania nake kana nĩ ngwĩra ũyũ ũngĩ anyitĩrĩre ũhoro-inĩ wa mũirĩtu, nake okorwo nĩ arathiĩ akanjĩra thiĩ ndĩmũrorere master bedroom kana hena kĩndũ kĩroneka ta kĩngĩeherio. Koguo nĩtwateithanagia in short. Na mĩeri kĩndũ 7 kĩrĩa gĩatũmire ndige nĩ ndamicaga gũcoka Kenya na bado nĩ mũirĩtu ũcio nĩ twagianire nake, mũirĩtu ũcio ndaroraga. Twagianire nake na njĩra ya arĩ mũthĩnja, arĩ na mbeca na nĩaheagwo mbeca mũno nĩ mamu wao, rĩu athiĩ na gũkũ nja na arata ake agathiĩ kũgũra thigara na kũu makanjia kũhũthĩra na kũngĩamenyekire nĩ aragucia indo ta icio na ndiramũcuka kũrĩa aciari, rĩu nĩ ingĩoirwo hatua, ngĩona ndingĩhotana nake tondu ndacenjagia ona ndamwarĩria na ndera mamu wao akauga mũirĩtu wake ndangĩka ũndũ ta ũcio, yona rĩrĩa arĩnyitwo nacio nĩ ngakorwo thĩna-inĩ. Mwana akagucia thigara? Nĩagucagia na arata ake. Ngĩacokire obici twaririe na madam ũcio wa kũu ngĩmwĩra ndĩrenda gũcoka Kenya, ndĩrenda wĩra. Ndangiririe, anjũria gĩtũmi niĩ ngĩkĩmwĩra nĩkĩ na ngĩmwĩra ndirahotana na mũirĩtu ũcio wake, nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra ndĩrenda gũcoka Kenya. Koguo nĩ ũrĩa anjĩrire, no kũnjĩra anjĩrire ndĩrĩhire ticket, akiuga nĩ sawa. Koguo tũgĩtigana na gũtirĩ mũndũ arĩ na ũru na ũngĩ. Nĩwe wĩrĩhagĩra kana ũgacemania nginya na andũ mangĩkũrĩhĩra, no ũcemanie na family bado ona warega no makũrĩhĩre na ũcoke. Koguo ti andũ othe atĩ a ngoro njũru? Aingĩ ao ona nĩ ega. Mbũria atĩrĩrĩ, tondu wanaruta wĩra wa nyũmba gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na kũu, wanona ngũrani ĩrĩkũ? Ngũrani nĩ rĩrĩ, Saudi Arabia nĩndatiriitagwo wega nginya gũkĩra arĩa manyandĩkĩte gũkũ Kenya ũrĩa manitiritaga. Andũ no mone ta gũthiĩ Saudi Arabia tarĩ kuo gũtecanagwo kana kĩ, no gũtirĩ kũndũ kwagaga andũ oru na andũ ega. Ona Kenya no gũkorwo na andũ oru na andũ ega, so tũtingiuga Saudi Arabia nĩ kũũru tondu maũndũ marĩa mekĩkaga kũu na gũkũ no mekĩkaga, ũgacemania na andũ matahanaine. So kuona no njuge nĩndatiritagwo wega gũkĩra gũkũ. Kũrĩa nĩ wathiĩ waikara mĩaka ĩrĩ ũguo, tũrĩ kamũndũ? Nĩndathire ũguo ngĩmenyera, ndaikarire mĩaka ĩrĩ itarĩ na mũndũ, no ndagĩcoka no ndakĩmũkorire akĩrĩ o kũu. Agwetereire? No ndamũkorire, ikoria agwetererwo, no ndamũkorire arĩ o kuo.
kũrĩa we tũngĩjigua ũguo wahĩtũkire tũrĩkũ nĩ tũrĩkũ tũu ũngĩjigua ũguo renda-inĩ cio kinyanĩria ndiratũmenya nĩ tũrĩkũ no ũtũtarĩirie wega nĩ tũrĩkũ nĩ ngũkwĩra kana ndatwĩkaga aria twĩkaga nĩ tũrĩkũ no ndagĩsurvivire ũguo mĩaka ĩrĩ na ngĩgĩcoka wacoka Kenya nĩkĩ wakorirwo kana nĩkĩ wĩkaga ici-rĩ njuge thaa ici ndirĩ ndĩrambĩrĩria business no ndĩrenda kũmĩambĩrĩria by next week ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka tondũ ndirakoretwo nduĩte wega kana ndĩrenda gũikara kana ndĩracoka lakini sasa nimedecide ndĩrenda gũikara koguo nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nĩtũkĩaragia ũndũ ũrĩa ũnjĩrĩte nĩnyinaga nyĩmbo cia mbere ndarekondete 2015 cia gospel no ndatigire kũina gospel thikũ ici nyinaga cia kĩrĩa secular Secular mwena ũrĩkũ? Secular mwena ta wa ndasi. Tũgũkĩrie rĩmwe tũigũ. In fact rĩu rwĩmbo ndĩrenda kũhutia ndarũĩkĩte atĩ ndarũtungĩte ndĩ Saudi nĩ mũndũ ndainagĩra ũndũ wakenagia ngoro yakwa mũno nĩngwendete mũno mwendwa ona korwo wĩ kũraihu na niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ handũ ũtumatũmagĩra ngoro-inĩ I love you, I love you, I love you mwendwa wakwa nĩngwendete mũno my lover I promise I will never leave you. Nĩ mũndũ watigĩte Kenya? Nĩ mũndũ ndawarĩ Kenya. Mwendwa kana o mũrata? Mwendwa. Wacoka nĩ ũkũmũkora kana nĩ athire na mbere na maica? Nĩ ndamũkorire. Agwetereire? Mũrĩ o hamwe? nĩkĩ gĩatũma ũtige nyĩmbo cia gospel rĩrĩa ndainaga nyĩmbo icio cia gospel rĩ tuge ndiamenyaga wega kĩrĩa ndendaga tondũ ndarĩ o mũnini bado ndarĩ 15 years koguo ndiamĩkĩte decision ya ũrĩa ndĩrenda rĩrĩa ndacokire kwambia kwĩmenya wega nĩrĩo ndacokire kwenda nyĩmbo cia secular mũno although no ndendete secular no ticio ndainaga tondũ ndarĩ wa kanitha mũno rĩu ngĩona nyine gospel wanatunga rwa gospel ndĩnacio ndacirekondete 2015 though ndiacipromote kana gũciĩkĩra nginya YouTube tondũ ndiarĩ hĩndĩ rwa gospel kekamũtĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũririkana kana rũrĩa rwarĩ rwega nĩ kũririkana kekamũhutĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩraririkana o kanini tuga chorus nĩngũteng'era njuge nĩwagĩrĩire ngũrũgarũga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku tondũ rĩ hinya ningĩ nĩrĩhotaga ngũtũra njugaga we nĩwagĩrĩire ngũtũra njugaga we nĩwagĩrĩire ndĩrona ta ũngĩenderea na kĩgoco rĩu maũndũ ma Ngai matiũĩo tokorwo no ndĩcoka ũku kĩgoco-inĩ harĩa ndambire gũthiĩ Saudi rĩ niho ndambĩrĩirie gũtiga gũthiĩ kanitha
although ndikuga atĩ nĩ Saudi mũno tondũ ona 2019 ndiĩrĩgĩte kanitha ndathiaga rĩmwe na rĩmwe no nyendete ũhoro wa Ngai mũno onokorwo sometimes gũthiaga ũguo mũndũ akaga gũthiĩ kanitha ti kuga atĩ tũkĩũranĩtwo na Ngai. Gũcokia thutha hanini wĩ kũu Saudi rĩrĩa wasĩvaga tokorwo wakĩrĩ aciari nyũmba wana borwo tondũ kaingĩ nĩ tũiguaga andũ ũratũma mbia ũgakora citineka ũrĩa wendaga. Rĩu ũrĩa ndekaga niĩ ndatũmagĩra my mom na nĩndĩmũtrustĩte mũno, koguo na ingĩamũtũmĩire mbeca ndĩmwĩre ndahũthagĩra oni niĩ anjigagĩra ciothe. Koguo na rĩrĩa mwaka wathirire ũrĩa ndabangĩte cikorwo cikinyĩte cia kũgũra kamũgũnda kau ndendaga nĩ ciaiganire na cigĩthiĩ na cikĩgũra, koguo nĩ mandoreire wega matiaborire. Na ngũria kaũndũ kangĩ tũkĩigua gũkũ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ metagwo Kemboy, waneciria kũra we? Ndekire ũguo nĩgetha njenjio nyũmba ĩno rĩu ndĩrauga kũrĩa ndĩrarĩ nĩ kwega nĩ ndahĩtũkĩire ta challenges cia mweri mũgima obici. Ndaikarire obici mweri ũmwe ndaga kũruta wĩra nyũmba ĩrĩa ndatwarirwo nĩgetha kwarĩ na Ramadhan. Kwĩna Ramadhan kaingĩ gũtikoragwo nĩ mwagaga gũka kũgĩrwo obici ũkaga andũ a gũka kũmũgĩra, so nĩ ndaikarire 1 month na ndĩ kũu mweri-inĩ ũcio ũmwe nĩ ndeciririe gũ-Kemboy he beshte yakwa warĩ nja wendaga ni Kemboy na akanjĩra ũrĩa kũndeithĩrĩria, although nĩ ndahoyaga mũno ndĩ kũu na mũthenya ũcio warĩ wa gũ-Kemboy nĩho ndacenjeire decision yakwa ngiuga ndigũ-Kemboy tondũ maica ma gũikara na kũu nja ti maica mega. Ona ngĩenda gũ-Kemboy ndendaga gũ-Kemboy nĩgetha nyone kana no thiĩ fanikio ngĩcoka ngĩona maica ma kũra ti mega tondũ mũikaraga kũu na kũgiana na thigari na kĩ. Na kaingĩ nĩkĩ ũngĩũrio wĩ ta mũndũ wanaikara kũu Saudi Arabia, kaingĩ andũ aya ũiguaga kwĩna andũ mararagĩra, ũiguaga kwĩ mũndũ mũrwaru ndaratwarwo thibitarĩ, ũiguaga kaingĩ kwĩna mũndũ ũroragĩirwo kũrĩa araruta wĩra. Ũngĩũrio tondũ wanaikara kũu nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga ciana citũ cia gũkũ Kenya cigerere maũndũ ta maya? Wa mbere nguga nĩ guoya tondũ nĩ ũkoraga Akenya mauma gũkũ nĩ ũndũ wa ndeto icio maiguaga kũu gũkorwo gwĩ kũru, mathiĩ mona kaũndũ makaga kuga, ũgakora mũndũ nĩ arwarire no ndarenda kũmera nĩ arametigĩra, kana mona nĩ ũrametigĩra mambagia gwĩka ũrĩa mekwenda makona nĩ ta ũrametigĩra, onakorwo tondũ mũru maragwĩka kana nginya gũkũrutithia wĩra mũingĩ tondũ nĩ marona nĩ ta ũrametigĩra, no wĩ rights ciaku he ũndũ mangĩkwĩra wĩke ũmere mathaa maku ma wĩra nawe nĩ ũrabatara kũhurũka. So ona arĩa mararuta wĩra Saudi nĩ mabatiĩ mamenye mena rights ciao na mathaa ma kũruta wĩra. He handũ ũngĩigua nawe nĩ wanogĩra uge ndũkũruta wĩra na gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, so anacio magaga gũtwarwo thibitarĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaria tondũ mena rights, kana kũ-report maga gũtwarwo. Mekũ-report obici na ũngĩona ndũrateithĩka mũndũ nĩ ahũragĩra embassy kana thigari na nĩ matĩkaga actions tondũ kũu corruption ndĩkoragwo nyingĩ, koguo kũu no ũteithĩke mũno na ihenya. Nĩ ũrona ta embassy ya gũkũ Kenya ĩteithagia andũ arĩa mekuo? Nĩ ĩteithagia tondũ nginya ũngĩkorwo wĩna thĩna tondũ he mũndũ ndahũrĩire embassy ndĩmateithĩtie, mũndũ warĩ neighbor wa kũndũ ndarutaga wĩra nĩ ndahũrĩire embassy manjĩrĩte na nĩ mateithĩkire. Koguo nĩ mateithanagia. Ũcio wateithia nake aya mandĩkĩtwo marĩ airĩtu erĩ kũrĩa ndarutaga wĩra ta neighbor wa ũrĩa mũngĩhakana na mũndũ, tũkĩonana mũthenya ũmwe niĩ nyumĩte nja tondũ nĩ kwenda umaga nja nĩ takataka mathiĩte gũte, tũgĩcemania nao rĩu magĩkĩnjĩra gũkũ ũrĩa tũrutithagio wĩra tũtihurũkaga kĩũguo. Nyũmba yao yarĩ nene na kwarĩ na andũ aingĩ na marĩ na wĩra mũingĩ biũ, so mendaga gũcenjio nyũmba na matiakomaga nginya enough, so makĩona matiendaga gũikara kũu na nĩ maregete gũcenjerio nyũmba, but finally nĩ mateithĩkire no magĩcenjio nyũmba o mũndũ magĩcenjerio. Tarĩria mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũu mwena wa Saudi Arabia nĩ maũndũ marĩkũ ũtagĩrĩirwo gwĩka wĩ kũu? Maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo gwĩka wĩ kũu, ũbatiĩ kwĩhe gĩtĩo ũmenye nĩ wĩra wa gũtwara kũu,
tondu kaingĩ nyũmba cina athuri kũu nĩ ũkoraga atumia akũu me wĩiru mũno, no ũkorwo ũtarĩ na intentions cia maũndũ moru, no nginya kũhetũkĩra handũ hena mũthuri atumia acio makoragwo na meciria moru mũno, na no wone mambia gũgũ treat ũru, na ti ũndũ mũru ũrekire, no nĩ gwĩcirĩrĩria mũthuri waku nĩ arakwenda, ũgakoraga nĩ maragũ treat ũru. Koguo mũirĩtu ũrutaga wĩra Saudi Arabia ũngĩhota avoid kũgerera harĩa anake kana athuri a nyũmba ĩyo mararutĩra wĩra, na atumia akũu nĩ megũkwenda na magũ treat wega mũno, tondũ thĩna wao mũnene ũkoragwo ũrĩ ũcio. Thĩna ũngĩ nĩ ciana, mangĩona nĩ ũrarora ciana ciao wega, ona no makuongerere nginya mũcara. Nĩ mendete ciana ciao mũno. Maũndũ marĩa rĩu ũbatiĩ kũ avoid mũno nĩ macio ma kũhĩngĩcana na athuri akũu. Mĩikarĩre ya kĩnyũmba, mĩikarĩre ya kĩnyũmba rĩu no yo tu ya kũruta wĩra waku, ũcoke rĩu ũikare rĩu harĩa wonetio rumu yaku nĩ hwere. Koguo ndagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtangatanga kana gũthiĩ gũikara kũrĩa maikarĩte. Wĩna privacy yaku, koguo ũbatiĩ gũikara kũu rĩu. Kũrĩa njiguaga rĩngĩ atĩ rumu cio rĩngĩ ikoragwo ciũrĩtwo CCTV babu kila mahali. Aca, nĩ irigo, gũtiĩtĩkĩrĩtio gwĩkĩrwo CCTV babu na rumu yaku, no rumu ciao no mekĩre mangĩenda. Rumu ciao nĩ ciĩkĩragwo, no yaku ndĩngĩkĩrwo, na bathroom yaku ndĩngĩkĩrwo CCTV. Rumu ciao roga nĩ cirekĩrwo nĩkĩ? Rumu ciao nĩ megwĩkĩra nĩ ũndũ wa security yao, no korwo matiĩkĩraga rooms ta bedroom na kĩrĩ, kaingĩ nĩ rumu cia ciana ciĩkĩragwo na swimming pool -inĩ in case ũndũ ũhanĩkĩre hau andũ mambi kũiganĩrĩra no CCTV ĩkuonwo, tondũ ciana rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ igũire kĩrĩa swimming pool -inĩ, gũgatuĩka nĩ mũndũ ũramũikirie kana nĩ kwĩikia, no nĩgetha matigatuĩre mũirĩtu wa wĩra cira ũtarĩ wake, nĩ CCTV nĩ ikuga nĩ ũndũ wanahanĩka, nĩkĩo kaingĩ gũkorwo na ma CCTV. Nyũmba ĩrĩa ũyũ wathiĩ nĩ wakorwo kana nĩ wona rĩngĩ mwana athiĩ gwĩte pool? Aca, kũrĩa ndarĩ ndagwĩte pool-inĩ nĩ stairs-inĩ, koguo nĩkĩo mendaga nginya nyũmba ciao cigakorwo na CCTV, tondũ rĩu no mende kũmenya mwana akĩgwa stairs-inĩ nĩkĩĩ mũirĩtu ũcio gwĩkaga na ndakoragwo na wĩra ũngĩ, wĩra no wa kũrora mwana. Mũtumia ũcio nĩ anegenire mũno, although kĩrĩa bahati nĩ mũtumia ũcio warĩ na mwana, ti mũirĩtu wa wĩra warĩ nake. Mũirĩtu wa wĩra nĩ kũmũrugĩra amũrugagĩra, madam nĩwe warĩ na mwana akiuma agĩthiĩ gũikũrũka stairs-inĩ akĩgwa akĩrikwo kĩongo, no bado nĩ ageragia kũ blame airĩtu arĩa othe marĩ nyũmba ĩyo, akĩmoragia mũrĩ atano nĩkĩ mũgwĩkaga nyũmba mwana akĩgwa. Rĩu gũkĩoneka nĩwe uma nake, rĩu ithuĩ nĩ ũndũ mũthuri wake nĩ aramũnegenia, ũkona tarĩ mahĩtia mairĩtu a wĩra, no nĩ makĩonekire marĩ make, nĩwe warĩ na mwana, nĩkĩo CCTV iteithagia nyũmba-inĩ. Ũhoro ũyũ wa gũkemboi, kaingĩ ũiguaga nĩ andũ maratecwo, na nĩ watũrehe mũrata waku warĩ nja, no ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ kĩamũhanĩkire nĩguo akemboi? Okay, aingĩ ona ti thĩna kana gũtecwo gũtũmaga makemboi, no njuge amwe nĩ thĩna na amwe ti thĩna, amwe nĩ tamaa wa mbeca. Ũrĩa kũrĩhanagwo thĩinĩ tiguo kũrĩhanagwo nja, kũrĩhanagwo maita merĩ ma ũrĩa ũrarĩhwo nyũmba, koguo nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ marenda kũra na kũu nja nĩgetha mathiĩ makarĩhwo mbeca nyingĩ, tondũ aingĩ arĩa mena thĩna ti gũkemboi mathiaga gũkemboi, methaga ũteithio kuma maobici-inĩ na embassy, ti gũkemboi makĩmboyaga ũngĩkorwo wĩna thĩna, koguo aingĩ ona moraga nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ nĩ njũĩ maigana ona. Atĩrĩrĩ, tondũ ũrauga mararĩhwo times 2 rĩrĩa wĩna gũkũ nja, nũ ũcio gũkorwo ũkĩmũrĩha mbia ta icio? No Mwarabu, tondũ Mwarabu ũcio ndamũrĩhĩire kuma Kenya kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ amũrĩhĩire, koguo rĩu arĩmũrĩhaga mbeca ciake ciothe, ũrĩa rĩu mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo ũgota twarĩtwo nĩ agent. Koguo no wĩtware hatarĩ agent? Ũngĩtwara hatarĩ agent ũngĩrĩhwo rĩu no ũrĩhwo rĩu wega, tondũ agent makoragwo marĩhĩtwo hakuhĩ nuthu ya mbeca iria ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo. Na rĩrĩa mũndũ akemboi njiguaga matitwaranaga wega na borithi. Tondũ wĩ kemboi na ndũrĩ na gĩbandĩ gĩa kũu, na ndwĩtĩkĩrĩtio gũikara kũu ũtarĩ na gĩbandĩ,
na ningĩ ona ũngĩkorwo wĩna kĩo rĩ ũraikara kũu iriga tondũ nĩ kũra ũrĩte kwa mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte, na wora nĩ ũthiaga ũkandĩkithio nĩ wora, koguo no ũngĩnyitwo wĩ Kemboi woe irore ciaku cionekane nĩwe wandĩkithĩtio nĩ worĩte, no kũnyitwo nyitagwo ũkanyitwo ta wiki 2 kana mweri ũhingĩrĩtwo ũgacoka ũkadipotwo. Na ngũrie kĩũria tokorwo no gĩkorwo gĩkĩritũ harĩ we, handũ ha gũkemboi ũthiĩ ũgateceke na kũu nja kana ũthiĩ ũkagĩane na borithi, nĩkĩ mũndũ atangĩopti gũcoka bũrũri? Matingĩenda gũcoka bũrũri tondũ ona wathiĩ kũu kũgiana nao rĩ, no ũthiĩ na kũu nja ũcemanie na mũnyaka, na no ũthiĩ na kũu nja ũcemanie na mũtino, no kaingĩ tondũ no maikaraga kũu rĩ nĩ mĩnyaka, tondũ to raithi bado kũnyitwo, no hinya gũcemania na thigari mũno angĩkorwo ndũrauma nja. Koguo ũngiuma na kũu nja ũkorwo wĩna connections cia wĩra, ũrĩthiaga ũkaruta wĩra ũrĩa ũrarutaga wĩ thĩinĩ na gũtirĩ borithi mũkonana nacio. Koguo rĩu nginya mũthenya wa mũico wanoga nĩ gũikara kũu, nĩguo rĩu methagĩrĩra njĩra cia gũcoka Kenya. Rĩu makenyitithia gwĩ thigari nĩgetha madipotwo maiganie hau gũthũkũmĩra kũu nja. Aingĩ ao no rĩu arĩa mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa rĩu mathiĩte wĩra na magaturia wĩra-inĩ nĩo mathiaga ũguo, no kũrĩ angĩ mathiaga na maraha na kĩna kuma na kũu acio nĩo manyitagwo. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũthomete kuma gwĩ Saudi Arabia? Maũndũ marĩa thomete kuma Saudi Arabia rĩ, no Kĩarabu ndathomire kuo, na kũmenya gũikarania na andũ a mĩthemba ĩngĩ tondũ ndaikaranirie na Ugandans, Ethiopians na Philippines na rĩu Arabu. Nĩ ndamenyera nĩ gũikarania na andũ a countries ingĩ. Koguo tu no tũmaũndũ tũrĩa ndathomire kuo. Nĩ kaũndũ karĩkũ wakuire kuma kũu ũgĩũka nako gũkũ Kenya ũkĩona no gagũteithie? Kaũndũ karĩa ndaumire nako na kũu rĩ ndirona. Gũtirĩ kaũndũ kega wonire no ngue njuke nako kandeithie ndĩ gũkũ Kenya, kaũndũ wathomire? Kũu ndirona, kũu no wĩra mũndũ arutaga arĩkia agacoka kwao. Nĩ ithũkũma? No ithũkũma warĩkia ũgacoka kwanyu. Na andĩkania gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ kwĩna gap, nĩ atĩa ũngĩenda kũmera ma improve ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa airĩtu a nyũmba? Ũrĩa ingĩmera nĩ matige kũmarutithia mawĩra maritũ kana mawĩra maingĩ, makamenya onao nĩ manogaga, andũ nĩ manogaga. Like no ihe wĩra ũngĩrarĩrĩria ũrutwo mũthenya ũyũ ũngĩ, no mendaga mũrute nginya ũrĩkie mone biũ gũtirĩ ũndũ ũtigarĩte, na nĩ kaũndũ kangĩgekwo nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo andũ mabatiĩ ku understand mũndũ ũcio no tawe wandĩkanĩte, okorwo nĩ ũnogaga ũkamenya ona ũcio ũngĩ nĩ anogaga, ũkamũheaga mathaa make ma kũhurũka na privacy yake. Tondũ Saudi nĩ maheanaga time ya kũhurũka. Nĩ maheanaga time ya kũhurũka, na ũngĩnoga harĩa wanogera nĩho ũtiganagĩra na wĩra, ndũgũbocwo atĩ wĩke mawĩra mangĩ. Ũini naguo no ũrathiĩ na mbere na kũina? Ũini nĩ kwenderea na nĩ ngũcoka studio na rwĩmbo rĩrenda gũthiĩ kũrecord. Na ndĩna YouTube channel ndarekondi nĩ ngarwĩkĩra hau, no rĩu ndaina hena rũmwe rĩu ndaina rwĩ YouTube already. YouTube yaku wĩtaga atĩa? Njĩtaga Susan Su. Susan Su. Stage name yako? Susan Su. Ndio stage name yako. Okay. Na social media platforms wĩtaga? Ciothe ndĩtaga Susan Su. TikTok o Facebook o Susan Su. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra na namba ya thimũ? Nĩ 0791 539 743. Wĩna matanya marĩkũ thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya wĩra? Ke njuge nĩ ndĩrĩgĩrĩire maũndũ mega, na tondũ ũyũ nĩ ũndũ nyendete gwĩka rĩ, nĩ ndĩrenda kũrecord na nyone harĩa thabarĩ ĩyo ĩkũnginya, no nĩ ngũthianga nayo. Nĩ aini arĩkũ ũrateithania nao nĩguo ũhote gũkinyũkia na hau gabere?
Ni kadhaa ta Anita Mbuto, Black Beauty, Ngugi Ka Wambui na Maina Jimmy. Nio mũrateithania na koguo basically wĩ mũgithi kana no wakugucĩrĩirie wĩra-inĩ wa mũgithi? Ũrĩa wangucĩrĩirie wĩra-inĩ wa mũgithi ndikuga mũndũ specific tondũ nĩ ndendete nyĩmbo cia andũ aingĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kwenda nyĩmbo cia mũgithi. Nĩ ndendete nyĩmbo cia Ndemethio, cia John Njagi, cia andũ aingĩ, cia Maina Jimmy. Ndendete nyĩmbo cia andũ aingĩ no ndĩciendete, koguo ndingiuga mũndũ specific atĩ nĩwe watũmire nyende nyĩmbo cia mũgithi. No ũrĩa wangucĩrĩirie ũhoro-inĩ wa nyĩmbo cia gospel nĩ Shirũ wa Njimbi, ndanjirie kũina gospel. Gũkũ mũgithi-inĩ wendaga ũtukie mũini ũrĩkũ, mũtumia kana mũndũ wa nja? Ingĩenda gũtukia mũndũ ũrĩkũ? Kana nũ ũroraga ũkona no wenda gũkinya kĩrathi kĩrĩa nĩ Queen Jane onakorwo nĩ ahurũke. He rwĩmbo wendete rwake rwa Queen Jane? Ndĩciendete. No ũtũnyitĩrie rũmwe rwake tũkĩrĩkĩrĩria tũkiumĩria? Gũtia rũrĩkũ? Arũme nĩ nyamũ, nĩ kwaria ciaragia, ũkũhenio mũthĩ na nĩahenetio ũngĩ na ndangĩigua thoni. Ena mũtumia atigĩte nyũmba na rĩrĩa mwĩnake akuonagia nowe wake ũrĩ wa mũmwe. Wow. Atĩrĩrĩ, nĩ ũperformani kũndũ? Aca, ndirĩ ndambia gũperform, ndĩrĩ o njĩra-inĩ. Ciugo ciaku cia mũico? Ciugo ciakwa cia mũico iria ingiuga nĩ nyambe njuge nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũni-host haha ũmũthĩ, na arĩa mwanjĩrorera subscribe YouTube channel-inĩ yakwa Suzy Susan Su, na TikTok-inĩ yakwa Monifall o Suzy Susan Su, na Instagram o Suzy Susan Su, na Facebook Suzy Susan Su. Na mũndũ wĩna kĩũria kana mũndũ ũngĩenda connect ũrĩa gũthiĩ Dubai, Qatar kana any countries Shagaf, no ahũrĩre na namba ĩyo ndaheana. Okay, thank you mũno mwĩroreri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheana link kama kawaida ya YouTube channel ya Suzy nĩguo mũthĩ mũsupport, mũsubscribe channel yake, mwĩrorere rwĩmbo rũrĩa ekĩrĩte hau, na tũkũhopa atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩra nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Gĩkiumĩria njĩtagwo Kate Infinity, na hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera gũkũ gwakwa kana kwa andũ a Mwangi, hit the subscribe button. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩenda tu host kana wĩna kĩũria twandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section. Tuonana rĩngĩ in the next video. Na niĩ ngĩkiumĩra gĩgĩtwo handũ haha wa Mwangi nĩ ũndũ wa andũ a Nyĩrĩ matikambie kuuga chuchu chani chu mũico rĩtwa rĩu rĩake mũtige kuuga chuchu chani chu. Andũ a Nyĩrĩ twĩ hamwe mũno. Niĩ ngĩkiumĩra gĩgĩtwo handũ haha wa Mwangi nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri twĩrĩgane. Finally. Wĩna aitha no kũgeria nĩguo wĩkuaga ndũngĩhota kwaria. Kũgeria ndage nĩ Ngai